Ndakugeithia muno mwiroreri wa Kiheo TV hwaini wa umuthi shirikitie kwihanda wega thaa imwe cia utuku mathaa na mahinda mangi ma gukorwo tugikurehera mohoro uria matukinyeire metha-ini ya mohoro ya Kiheo TV tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo ukinyitanira hamwe na ithwe nie njitagwo Wangari wa Kimani nake mutwathiriri na njira ciiko etagwo Vivian Wagici. Tukiambiriria ni ati gavana wa kaunti ya Kirinyaga ni iranire thayo akiuma Wagici tamu-ini yake ya keri yathira ihinda-ini o riu Mũmbi wa Igũrũ ni oritie muingi gicigo-ini kiu kuona ati gukorwo magithurana na ugi kuona ati kwa guthurana na ugi kwaya guthukia wira wothe uria arutire kaunti iyo. Gukiri uguo wa Igũrũ ni oritie aikari guthurania na ugi githurano-ini kia mwaka wa 2027. And I pray that we'll finish with the same energy. You know, when we watch marathoners running, they look like they are just jogging, isn't it? But when they're approaching the finishing line, what happens? They increase their speed. Why do they do that? To ensure that you win and finish strong. I pray that we'll finish strong because I pray God gives us up to 2027 August. I think we estimated that to be on 25th. We'll be handing over this county around the 25th. Isn't that what we said, CS? About 25th. So assuming elections is on 9th, results are announced on 10th, we have to hand over in 14 days. So we actually have a date. I said on that day, right? And I had this conversation with my CECs, that we will hand over Kirinyaga in the best possible standard and form to the new governor. I pray that in 2027, the determinant for who we are electing in Kirinyaga will be work 70 to 80%. Ati watu wa Kirinyaga wataangalia before and after, and I intend to put billboards, by the way, in every place. In Kerogoya, I will put a billboard to show this is how it was before I came. This is how it looks now. So that when you are electing, you look at the person who is coming to campaign behind that billboard and ask yourself whether this person can now move us from here to another picture I saw one of the Waishimuas posting of Kirinyaga. I wish Kirinyaga would look like that. If that Sagana roundabout would look the way I saw, and those buildings like the capital city of Nairobi, it is doable, but it depends on the leaders. So today we give thanks because thus far the Lord has brought us. But we encourage all of us to let our light shine. Tukiuma mwena ucio tuguthii riboti ningi na kuria Matthew Mwangi Gitonga na Grace Wambui Nding'uri nimarikitie gukinyio igoti-ini ria Makandara magikuruhanio na kwaria ndeto cia maheni na itari na uma cigimainie na utongoria na kanitha wa Jesus Winner Ministry. Eria ya kwirikanite ati makoretwo makihuthira uru nenda cia ukinyaniria kwaria miario itari na waragania. All right, let the churches be read. Ambayo ilikuwa indecent na offensive na iliathiri Jesus Winner Ministry Church
Na kũngena kuone atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ahete mũkana mbeũ njĩthĩ arĩa marahũthĩka gũthũkia ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩthararia mĩcemanio ya kĩũteti na kũhũthĩka ũru nĩ ateti gũthararia mathiko, akiuga atĩ arĩa megũkorwo makinyitĩkana nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Murkomen arĩtio icera-inĩ rĩake mwena wa Bungoma na kũrĩa amenereirie ciĩko ici na kũria honge cia ũgitĩri gwethana na ikundi iria ikoretwo ikĩiga mĩtũrĩre ya andũ hatĩka-inĩ na nĩguo gũkorwo makĩhukia mũtugo ũcio kaimana. Is the presence of goons that are causing havoc and violence in this county. Funerals are impossible to attend. People are not having peaceful environment to bury their loved ones. Political events are always violent and people are living in fear. Again, that multi-agency team shall do a massive crackdown on leaders of goons, regardless of their political affiliations, and all of them shall be arrested and taken to court. We will get rid of Bungoma of all these goons that have operated and abetted for many years. These goons are not just confined to constituencies, a few constituencies. It includes also, as I said, border areas of this county, and that really endangers the security of the nation. As you must have seen me yesterday address this issue in Busia, this part of Western region has, in the last few years, had politically organized goons. But this is a new dawn. We must deal with them. We must deal with them impartially. And I invite all political leaders, aspiring candidates especially, to come to politics with clean hands, join together with those who have been elected. I want to request also our elected leaders. We have had a meeting and they are also very concerned about these issues. And I want to invite them to participate in supporting the National Police Service in getting rid of political goons in Bungoma. We want to see that anyone can operate in this country freely, and discussing worse challenges of robbery with violence, and so forth. And even these marking issues, as I've told you, part of it is perpetrated by so-called street children, organizing themselves in small groups with knives sometimes and attacking and suspecting citizens. I want to confirm to you that operation is ongoing. And it will continue. It's a continuous issue. And part of the conversation we are having, and we will have also here, is that nothing should wait for a directive policy of Cabinet Secretary or any other person. That is a daily responsibility of the OCS in the police station. That's what I was telling the OCSs today. Na riboti yo higie uhoro wigie ugitiri niyo igukorwo igituhe mweke wa gukorwo tukiikiria ndagika nini ndugathi harani tugucokereria. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Andũ akũrũ o hamwe na arĩa marĩ na thĩna wa kĩmwĩrĩ kaingĩ nĩ mendaga kũũmĩrĩrio na gũteithĩrĩrio nĩ arĩa mamendete. Na rĩrĩa maraihanĩrĩirie na endwa ao nĩ mabataraga gũkorwo na mũndũ ũngĩ makwatha na gũtũma maigue mendetwo. Na nĩkĩo thukuru wa Jewel Professional College wĩrutĩire harĩ ũheani wa mathomo ma kĩrĩu ma ũrigitani. Twĩna ũhoro mwega kũrĩ we kuona atĩ thukuru nĩ wambĩtie gĩthomo kĩerũ gĩa caregiving na kĩrĩa kĩna arutani makinyanĩirie ikĩro na arĩa mena ũhoti na ũmenyo wa igũrũ nĩ gũkũhotithia we mũrutwo ũgĩe na ũmenyo na
ũtaũku maũndũ-inĩ matiganĩte megiĩ ũrigitani ta ũrigiti wa mbere ũrĩa ũĩkaine ta first aid na maũndũ mangĩ maingĩ. Ona ningĩ matitigĩtwo na thutha kuona atĩ nĩ marabundithia arutwo na macini cia kĩrĩu nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magĩa na ũmenyo wa gĩkĩro kĩa igũrũ ona makĩria. Nawe ũtangĩhota gũka o mũthenya nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, ndũkamake nĩ ũndũ rĩu kwĩna online classes naguo jumba mothi mũgoka gwĩka practicals. Mũrĩ anyite ũgeni gũkũ Jewel Professional College kuona woyani nĩ ũrathiĩ na mbere. Jewel Professional College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Hihi ni uri waikio ngono ni afitha wa virithi na ndumenya kunyitira ki? Atiriri, ni ui ihoto ciaku na hii ni ui ati wagi wa umenyo ndungikugitira ki watho. Gatiba na watho wa bururi irabatara utaũku wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ona kuri uguo ni turikoragwo na gĩikaro na mawakiri matiganĩte tũngĩkũhe mweke wa gũkũrana ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩgiĩ ihoto ciaku, na oho tũgagũthomithia maũndũ marĩa ũbatiĩ na ũtabatiĩ gwĩka kĩwatho. Tũgagũteithia gũthathaũra ũrĩa watho ũroiga ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũramati na ũgai wa indo, wandĩki wa will na ũrĩhi wa magoti gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. For the first time nĩtũkũreheire tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkuruhania maũndũ maya mothe. Tabarĩra ĩno ya mwanya ũkareherwo nĩ Francis Wairura. Nĩ mũthenya wa kana ga kiumia thaa 2 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Tomugate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kiumĩte kanua-inĩ ka Jehova nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Alikuwa na uwezo wa kuzuia kubeba msalaba. Alikuwa na uwezo wa kukataa kubeba msalaba, lakini akakubali kubeba msalaba kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Baba. Oh, haleluya. O muthenya wa Friday thaa 3 cia rũcinĩ nyitanagĩra na ndungata cia Ngai kuma kanitha wa Jesus Wina Ministry tabarĩra-inĩ ya neno la uzima. Alikuwa na uwezo wa kukataa na kukufa. Alikuwa na uwezo wa kukataa kusulubiwa, lakini akakubali. Ndio jina la Baba liweze kutukuzwa. Haleluya. Ugatarwo na maandĩko, ukahoerwo na ukaheo mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Neno la uzima nĩtũgie karĩko. Of God, I love your voice. You have led me through the fire. Hihi nĩ wĩriragĩria gũtuĩka mũtangathi njorua? Ndũgathĩnĩke rĩngĩ. Rĩu nĩ tũkũreheire thukuru wa Jewel Professional College ũrĩa ũrarutana ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia. Tũthomithagia maũndũ megemainie na ũthuthuria wa mohoro baranginyo, ũtũmĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ta kamera na kompyuta, na oho ũtangathi thĩinĩ wa redio na karavisheni. Wĩ mũnyiti ũgeni thukuru-inĩ wa Jewel Professional College kuona woyani wa arutwo no ũrathi na mbere. Tucerere ofici-inĩ citũ ũmũthĩ Jewel Complex gorofa ya 6 mwena wa Roysambu, Nairobi. Jewel Professional College, kĩhumo kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nitwacokereria tuthii na mbere na gũkũmenyithia na ahũri biacara thoko-inĩ ya Uhuru mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ mathiĩte na mbere na kũregana na tabarĩra njerũ ya waki wa thito cia thoko ĩyo, makiuga atĩ nĩ makoretwo na mathĩna na makiuga atĩ kwa gũkorwo kũrĩ na njama ya kũmatunyũkithia gĩcunjĩ kĩu na kũrĩa makoragwo makĩonjorithia. Mwandĩki wa mohoro wa Ngui wa Mũkũrani arĩ na riboti ĩno makĩria. Tũrĩ na kĩeha kĩingĩ mũno gũkũ thoko ya Uhuru Market nĩ tondũ twĩna thĩna mũingĩ, nĩ tondũ kũndũ gũkũ handũ ha kũheo ũhoro wa ma tũheagwo ũhoro wa maheni.
nie ndio mwe wale amahereirwo guku broko eno ya broko hii na handu hatwakirwo thoko tucokerio uria yahanaga turerwo turoka gwakirwo gorofa no twerwo turoka gwakirwo gorofa handu ha gwakirwo gorofa tukareherwo container nikio na ihinda riri twina thina muingi muno ngoro-ini citu tondu turona kuhenio tondu turageria gwetha kuria magwakira tukarigwo tondu maraka ya gorofa na tondu maraka ya gorofa ri twarora njira iria makugera nigetha mahote kurehe indo ona karagita karia kangieja marima magwaka gorofa tondu gorofa ndingioka kuigirirwo iguru ri tutirona njira haha hatingigerera rori hangigerera rori thitima ici guthagwo gukahora thitima ciothe guku hatingigerera karagita gutire barabara twageria gwiciria na meciria maitu niki marenda guka tukona marenda guka kurehe container na no cio fununu iria iho na noguo mambiriirie thoko ino ndokire 1975 thoko ino yaheanwo na ngoretwo ndi broko ino yaheire broko hii nginya riria yaheire 2011 na gutire munani otari woka guku tukiragwo ni tugwakirwo thoko ino ona Uhuru anoka guku nginya Karozo anoka no thoko ndire yako ria muthia riria twerirwo ni tugwakirwo thoko twambire kwirwo tukurutirwo barabara twaro ni tukurutirwo barabara ate nginya material igioka cigarage na guku twacokire tukireherwo container na nicio ciacokire ikigwo na guku na mundu ria watongoretie horo wa container ciari cia MCA tonwe na andu ake marugamirire wira ucio wa container no ithio tutiendaga container. So contrary to the fears or the rumor which is going around that the market is actually being privatized, this is I've confirmed fully that this is a city county government of Nairobi project. It is known, it has been pursued, and it is being actually followed up by the leadership of Nairobi, including the governor, His Excellency the Governor, and the local leaders, the MCAs. So I want to 100% confirm this is not a private project. This is a government project. It's a project of the county government of Nairobi. Kogena kuo atongoria kaunti-ini ya Narok ni makumithitie na njira nene bara iri ikoretwo kuo cia kiukabira mwisho wa arami barabara-ini ya Narok guthie Naikuru na kuria mundu umwe oragitwo na nyumba nyingi gucinwo aikari gicigo-ini kiu maikarite na kieha ona wagagu na arita njira imwe ya kuonania uiguano atongoria ni meheranitie na ciiko icio na guthie na mbere na kumenereria ciiko icio. We have made a declaration today that we are not turning back. We are meeting them head on and we must capture this seat. Come may what. So we are determined and we are making sure that we are traversing the whole of Narok town ward to look for our votes. So we are asking that we are in support of the government of Patrick Keturet Orentutu. Na hiyo hatubaduki na sisi hatuna ukabila. Wamasai ni marafiki zetu. Wamasai ni madugu zetu ambao walitukaribisha tufukuje hapa na tuongee na tukae pamoja na wao. Kwa hivyo hakuna uhasama kati ya Wakikuyu na Wamasai. Community ni moja, mtu ni mmoja na sisi wote town ni kitu kimoja. Hakuna wakati tutagawanyishwa. Yule ambaye anasema yeye ndio mkabila namba 1 na saa hii tunaenda kumweka kwa ile dustbin ambayo ni chafu kuliko zote. Tunataka mtu atatuunganisha pamoja na utaki ukabila. Sisi tumesaliwa hapa na tujawahi kiona kitu mbaya na serikali iendelee kufanya kazi ya kulinda wananchi na community wakae pamoja. Tumeishi bila furugu na mwenye anashindwa akisema Wakikuyu ni mashitani, nataka kujua ndio shitani sababu hatujaye kupambana na Kikuyu kama si watu wengine kukuja kuombanisha, lakini tunasema Kikuyu lazima tukue kitu moja na mwenye anakuja kutanganisha sisi hatujui. Na riu tukiingira cigi mathako ni ati mathako kana macindano ma mahenya ni marikitie kwambiriria na kuria marikitie kurugurio kaunti-ini ya Uasin Gishu. Mathako maya mambiririe mwena wa Chepsaita. Mahenya maya ni maguciririe makiri ma andu guothe bururi-ini guku muhotani agitanyo gukorwo akiamukira kimanjika gia ciringi 700,000.
What we have today is that we launched the third edition of the Jepsaita cross country, which is a cold label, one of the best cross countries in Africa and of course the world. The payout is huge. We have more than 20 million of prizes, which is, if you compare with other golden label events, there is none which you can buy that. The categories that we have also is not much of a difference than last year. This time around for the youth, we have categories starting from age 5 to 7 for both boys and girls, and then we have 8 to 10 the same boys and girls, and then 11 to 13 the same for boys and girls, and then of course 14 to 15 years old. The reason is that we want to build the base for athletics, especially for kids athletics, which is as we all know, this year we had a tough competition with other countries during the relay for the kids in May, and we came number 1 against the top countries like United States, Norway, Britain and others. I want to urge our community, I want to urge athletes, I want to urge all leaders to be ready for this function on 6th of December. This is the only one kind of the function we will hold this year in Uasin Gishu County, and we believe we are going to make an history of its own. One thing I want to assure you is that it's going to benefit Kenyans at large, and I'm sure the county of Uasin Gishu, we will also benefit out of it. It is okay. Na riboti yo kuma kaunti ya Uasin Gishu niyo igukorwo igitwithiraniria thiini wa mutamburuko wa kiheo kabiru thaa 1 tucemanie cihanda wega thaa 3 gukurehera maya na mangi maingi o ta uria meguthii na mbere na gukorwo makiharirio metha-ini itu ya mohoro gatho cemanya ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui na aria othe makorwo manyitirire mwaro gutigira no atwamukira na njira igwete tugie kariko cihanda wega thaa 3 nie njitagwo Wangari wa Kimani na akimutwathiriri na njira ciiko etagwo Vivian Wangecigia na mahinda mega.